Tũraria ndeto cia Pastor Ben kana guka wa Nairobi kana Mũthee Kĩengei. So Mũthee Kĩengei arauga ndarenda itherũ. He has decided kũ expose mũndũrũme arauga arenda kũmũkici. This person ũrenda kũmũgũtha kici nĩ mũndũrũme makĩria a gay man. Pastor Ben ateng'erire nginyagia Facebook page yake ekĩra ndũmĩrĩri ĩno ĩrĩa nĩ private talk yake na mũndũrũme ũcio mwena wa inbox, akiuga hena mũndũ ũrenda kuona ũirĩtu wa pastor wanyu. Gays are not godly, their influence is satanic, smoke them out to public. Arauga ũngai wake harĩa ũmũkinyĩtie ũramwĩra gay people ti andũ marĩ na ũngai. Agĩthiĩ na mbere kuga makoragwo maihũirwo nĩ ũcaitani. Kĩengei nĩa kũhĩtũkĩra caption ĩyo nĩera followers ake mwena wa Facebook kumbũra gay people hadharani nĩguo andũ mamamenye. Mũthee Kĩengei nĩ expose mbica ya mũndũrũme ũcio ũkũmwĩraga kũhĩtũkĩra private messages atĩ nĩ arenda kũmũkici, na mũndũrũme ũcio areĩta Kama Njoro. Ũngĩthoma messages icio irauga atĩ mũndũ wĩ mũthaka mũno, koguo nĩ gay man ũcio ũrera Kĩengei, mũndũ wĩ mũthaka mũno, no nyende gũgũkici. Na Kĩengei amũcokeria amwĩra, kaĩ ũgũrũkaga mũndũrũme ũyũ? Conversation ĩyo nĩ yathiĩ na mbere na mũndũrũme ũcio amũcokeria akiuga arĩ sawa. Kĩengei nĩ athiĩ na mbere kũmwĩra behave like a man, nake amũcokeria amwĩra, "I like men." Mabũrũri maingĩ ma Afrika matirĩ metĩkĩrania na mawatho maya ma gay rights, koguo no tuge gũkũ bũrũri-inĩ maũndũ ta macio nĩ mũgarũ na watho, but andũ aya nĩ makoragwo magĩthiĩ igoti-inĩ kwambĩka macira nĩguo gay rights cituĩke cia gwĩtĩkĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Na nĩ conversation twanona ĩgĩthiĩ na mbere mũno gatagatĩ-inĩ ka arĩa nĩ ahunjia gũkũ bũrũri-inĩ, andũ a siasa, metaga mũno makĩria tũthiĩ group yothe ĩrĩ nene, the LGBTQ+ community in Africa. Mabũrũri ta South Africa, kũrĩa Rwanda, Gabon, Cape Verde, kwĩna bũrũri ta wa Central Africa Republic, kwĩna Guinea Bissau, kwĩna gabũrũri ta Seychelles, Mauritius, Sierra Leone, nĩmo makoragwo metĩkĩranĩtie na maũndũ ma mũndũrũme kuonana kĩmwĩrĩ na mũndũrũme ũngĩ, ona nginyagia mũtumia na mũtumia kuonana kĩmwĩrĩ. Koguo mabũrũri ma gũkũ Afrika ti maingĩ makoragwo metĩkĩrĩtie mawatho ta mau kana mĩtugo ĩyo gũkorwo ĩkĩhanĩka, no mabũrũri ma na nja kana maũndũ maya nĩ makoragwo magĩtĩkĩrĩka. Ndiũĩ we, when it comes to gay men, maũndũ maya ma LGBTQ+ kũhana atĩa? Icio nĩ ndeto iria itũkinyĩire ihinda rĩrĩ. Let us meet in our next video. Gũkũ nĩ gwa Gĩkũyũ Community News. Make sure nĩ wa subscribe nĩguo ũkamenya gwatinda atĩa, gwakĩa atĩa na gwatuka atĩa. Ti kũngĩ, nĩ gwa Gĩkũyũ Community News. Subscribe.